Haya, nishikie hii nichukue sasa hii. Yes, ah, he, eroreri othe a Kikuyu Star TV arĩa mũkoragwo abroad, arĩa mũkoragwo gũkũ Kenya, ĩno nĩ Bouncing Council ya gũkũ icagi-inĩ. Mugaga andũ icagi-inĩ matikenaga. Rĩu twĩ gũkũ mwena wa Naikuru, eh, kũndũ kũĩkaine ta Njoro na haha hoĩkaine ta Kainaini. Haha ũguo rĩ, eh, no gũka ũkaga na ũkanji kũ bounce council, ũka bounce council ũgĩkenaga na ũngĩthiĩ ũguo nĩ wĩkoraga ũtobereire na gũkũ. Koguo ĩno nĩ Bouncing Council ya andũ anene. Koguo ithuĩ tũrĩ gĩcagi tũtitindaga tũkĩrĩha bouncing council. Hĩ hĩ. Gũkũ nĩ kũrĩa thĩ ĩinainaga. Maya nĩ magegania ma thĩ na twĩ Nakuru County. Nakuru City. Na nĩ ũkuona mwena ũyũ ũngĩ nginya andĩki a mohoro eh, mokaga gũkũ kuoera mohoro gũkũ. Ndĩrenda nginye hau. Eh, aya. Na andũ magĩũkaga haha. Haya. Twende. Ah, inainie tũinainie biũ tũinainie. Ta picnic. Inainie inainie inainie. Kainaini. Nĩkĩ? Ngai, mwĩrore nĩ Mwandĩki- mwandĩki aroka harĩa Eh, ndĩ. tangatha tũkain nĩguo tuonanie nĩ kainaini rĩ. Uko live. Mwĩrore nĩ aragĩkorwo ngĩona anake aya nĩ Eh. marenda gũtigĩrĩra atĩ niĩ nĩ ndarĩkia gũkorwo ngĩ no ndikũgwa no ũndũ wa, wa mwanya na mwega nĩ atĩ Nĩguo. haha ũguo woka Ĩĩ. no nginya ũinũke ũrĩ mũndũ mũkenu mũno mũno mũno. Na wĩ mũndũ mũmaku. Wĩ mũndũ mũkenu na wĩ mũndũ mũmaku nĩ tondũ Ĩĩ. nĩ ũrakiuma haha Tingiza tingiza. no ũgĩũka rĩa mbere Twana wa Njakoya tingiza. nĩ ũragĩkorwo ũrĩ na kĩmako kĩnene Eh, ũka re- ũka tũmonie. Reke tũngĩkorwo tũgĩthiĩ na gũkũ Ĩĩ. na tũrathiĩ o tũkĩmenyagĩrĩra nĩ tondũ Ĩĩ. kũrĩ na marima marĩa tũragĩkorwo tũgĩtarĩrio Andũ nĩ maragwa by the way. tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩmakinya Ũka Ngai. Eh, Ngai. Kai. Niĩ no gũkũ ndĩramwĩra atĩrĩ. Eroreri. Eh, Ngai. Ta rĩu haha hagĩtũrĩka. nginya tũtigĩrĩre atĩ nĩ twakena gũkena biũ Eh, handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV ndĩrakena handũ-inĩ hanyu ndĩ gũkũ Kainaini ngwĩte maita matatũ ndatigie merĩ nginyĩre mbamba kwa heri. Eh, nĩ ũguo. Eh, reke tũgĩke kau ka nyoni. Nyonyiri, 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 nyonyiri. Ah, nĩ ndaumĩra, nĩ ndaumĩra. Ndatigia rĩmwe, ndatigia rĩmwe. No gũkũ by the way, ĩno ĩhana ta gym bado. Ĩno nĩ gym. Handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV. Kuma gũkũ Kainaini. Nĩ njĩtagwo DPP nginya kahinda kangĩ rĩ. Ah, thank you so Reke thiĩ much. ngwe rĩa mũico. Na kwĩrorera Gĩkũyũ Flavor Media. Tũcemanie Kai, harĩa kai, kai, mwena wa YouTube. Taine. Tũkorwo tũgĩkũrehera mawega ah, ma itũra rĩrĩ rĩũĩkaine ta Kainaini. Rĩu ithuĩ tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩinaina gũkũ ũguo. Ah, twainaina nawe ũgagĩkorwo Tũinaine rĩa on mũico. my behalf. Tũinaine rĩa mũico. Rĩa mũico, rĩa mũico, rĩa mũico, rĩa mũico. Mwandĩki wanyu rĩ, Ngai. Gwetagwo gwetagwo kũnyitanĩrĩra. Nĩ kũnyitanĩrĩra. Na kameramani wa Ngai ũrĩa Na ahana. ndaranyendera Twĩ gũkũ. Tuko hapa Kainaini. Yay! Yes, how are you guys? How are you? This is the wonders. Tunainaina. Tunainaina koinaina. Ngai chuma no ũrĩgũa. Wewe. Ngai. Hey, hey. Koguo Bouncing baby boys boy wagũire. Hey, tuko Kainaini tunainaina. The real bouncing baby boys. Oh yeah. Hey, Thiĩte manyamu. hey, na gũkũ mũndũ aranoga ĩ. No mũndũ nĩ arakena. Wewe, hey, mwandĩki wa mohoro ndũke. Eh, erori ya Kikuyu Star TV. Eh, twĩ gũkũ kaunti-inĩ ya ya Nakuru. The newest city. Eh, the newest city. Hai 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 hai. Na gũkũ gwĩ kũndũ kwa magegania mũno. Kũndũ kũĩkaine ta Kainaini. Eh, mtetemo wa ardhi. Ndamwĩra nogete na ũngĩthiĩ ũru bethe no wĩkore ũthiĩte kũndũ kũragwa nginya ng'ombe rĩ. Nĩ agũire. Amka. Ndona ũrĩa nĩ agwa. Wa kutoka kwa Magufuli ameanguka huyo. Ĩno nĩ njimu njega ĩ. Man. We are getting tired. Eh, By the way, kaba gũkaga gũkũ. eh. Nĩ wacio. Nona maũndũ marĩa mareka. Andũ a Naikuru 0793866999 kwa huku. Amũikie kĩndũ. Jona Back ingia live. eroreri. Eh, gũkũ nĩ Kainaini ũcio ũĩkaine ta chuma moto. Ĩĩ. Onie. Na no kũinaina. Tondũ tũrĩkie tũthiĩ rũĩ tũkeyoge to gũkũ minjũ. Hĩ. Koguo kwa no mwĩroreri na tũhũmĩte. Eh, maya nĩ magegania ma thĩ eh, gũkũ kaũntĩ ya Naikuru handũ hoĩkaine ta Kainaini, na tũraigua gũkũ andũ nĩ mokaga nginya gwĩkenia mũthenya wa Sunday. Inyuĩ mũgĩthiĩ Bouncing Council o mokaga kũinaina haha Kainaini-inĩ handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV. Niĩ njĩtagwo DPP. Na niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Ebu ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũinaina gũkũ ũguo itũũra-inĩ rĩa Kainaini. Yes. So tuona nendi reke niĩ thiĩ na mbere na kũinaina kuma gũkũ kũndũ kũĩkaine ta kaũntĩ ya Naikuru na haha haũĩkaine ta Kainaini. Koguo nĩ kũrĩ andũ mokaga kuma ng'ongo na ng'ongo gũkorwo makĩrorera na gũkenerera itũũra rĩrĩ rĩa Kainaini. Gũkaga andũ aingĩ mũno andũ tũtoĩ ona andũ aingĩ tũtoĩ aingĩ biũ tondũ ona anake aitũ rĩngĩ nĩ mokaga gũkũ haha ũguo na magagĩtinda o haha na nĩ tuge rĩngĩ ona matiagaga ciringi tondũ he mũndũ ũkũmakuaga rĩngĩ agakĩmahe 10 na no rĩega rĩu ũkona mwana ũcio rĩ handũ hathiĩ na kũu ũguo rĩ ageka maũndũ moru. Ũkona rĩu ona atinda haha rĩ ekuona nĩ hega tondũ ariuma haha o hwainĩ rĩu tũgakenerera mũno makĩria. Na nĩ tũkĩrĩ mũthuri wa itũũra rĩrĩ ritũ akoragwo haha wĩtagwo mheshimiwa Kĩere no nĩ akĩeherire rĩu nĩ ũngĩ wĩho ũcio nĩ arokĩte hĩndĩ ĩngĩ nĩ okaga kaingĩ mũno na akarehe andũ goka kwĩrorera Bouncing Council ya ushago. Natural Bouncing Council. Wow, na ndĩrona kuma haha Andũ a Nairobi Ah, nĩ nginya mugaga gĩcagi tũtikenaga. Ndirakĩmenya kana nĩ kuma haha nginya kũrĩa ũguo kĩanda ah, gũkoragwo Mũgĩthiĩ kũrĩha cia Bouncing Council ithuĩ tũkaga haha bure. kũrĩa gatagatĩ ndirakĩmenya kana guothe nĩ kũinaina. Haha ũguo nĩ tuge nĩ hainaina. Bouncing Council with a hot shower. Kũrĩa mbere gũtinainaga mũno rĩu ta haha. Rĩu nĩ ũndũ wa ta wa andũ gũkinyanga mũno rĩ na maĩ kũrĩa ũguo gũtirĩ kũrainaina mũno No no gũkĩinainaga. no nĩ kũinainaga ĩĩ kuo no kũinainaga Koguo no tume haha na tũkinye nginya oro Ĩĩ, kũu. ona no mume na mũtwarwo nginya mũico harĩa mũico tondũ mũico nĩ harĩa Na hatirĩ handũ hena irima. aca gũtirĩ kũndũ kwĩna marima. Hihi ũtongoria wa itũũra rĩrĩ watira rĩtagwo itũũra rĩa Rĩrĩ ritũ rĩtagwo rĩa Mũnanda. Rĩa Mũnanda rĩ, hihi atongoria kana ona MCA anageria hihi gũkorwo ta agĩthondeka haha hatuĩke ta a park ĩrĩa hihi andũ mangĩũka gũkorwo magĩcera itũũra rĩa Kainini rĩtuĩke nĩ itũũra rĩmwe rĩna ngumo tondũ kũringana na ngumo yakuo rĩ, haha nĩ handũ hega andũ mangĩũka gwĩ Hoĩkaine ta Kainaini nĩ kumĩra ndĩraumĩra. Rĩu rĩ nĩ tũkũrutĩte iratũ tondũ haha ndũngĩkĩingĩra na iratũ. Rĩu twathiĩ gwĩthamba. Nĩ wakĩona harĩa ũguo. Ngai we wacha. Mimi siwezi haribu vijana wadogo. Mreria fruit. Ah, person.